Thoko ya Wakulima Market muthenya wa keri kirumaniririo yuma na thuguri ya mwanya handu ha iria andu mamenyerete. Thuguri ya riera ria kuruta maithori. Miaki barabara-ini ya Haile Selassie na mutengeranio gatagati ka endia a thoko ino na borithi. Ehitukiri ona andiki a mohoro matinatigĩrĩrwo nĩ mbĩtĩka iria yuma kuo. Ndugamano ino ĩrĩa yumirire muthenya wa ira thutha wa ngucanio ya endia a mĩarĩro na maabitha a thirikari ya county ĩrĩa ĩrathererire nginya thoko-inĩ ino na gũcũngĩrĩra kũnyitwo kwa mũikarĩri gĩtĩ na mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ thoko-inĩ ino arĩa marauga matirarĩ na mahĩtia na no nginyagia marekererio mbere ya mĩhang'o o yothe ĩthiĩte na mbere. Tuliambiwa tusifungue soko lakini walituambia asubuhi na tulikuwa tumefungua. Nao askari wakaja wakaingilia. Kwa sababu walisema sisi ni kama hawkers na sisi sio hawkers. Sisi tunauzia ndani. Sasa shida iliyoko ni siamani wetu ameshikwa, tunataka atolewe kwa sababu alikuwa anasaidia wale watu wa ndani. Ndugamano-inĩ ino gũtigũkũranaga kanini na kanene amu mwena ũyũ nĩ ũrĩ ũingĩ wa andũ ũndũ ũrĩa ũtangĩkũrana endia a thoko agũri o ũndũ ũmwe na athii. Barabara ya Haile Selassie niyo yuma kiharo kia bara kana muhaka wa borithi na endia a thoko ino aria mauma na maruru maingi. Rau murigo wakwa ni muthuku ni tondu wa kuma ira no muthi gutire kurarutwo wira ithuĩ tũngĩũria atiriri Kaguta arekererio na Saimo arekererio na aria angĩ othe marekererio Saimo marekererio niguo tũgũthie na mbere na wira. Kuringana na OCPD wa ceceni ya borithi ya Central Robinson Thuku gikundi Kenya na kirokire kuhinga barabara magikaya iguru ria atongoria ao guikio ngono hwaini kuria augire atongoria acio matikurekererio ginya makinyo igoti-ini. They will be taken to court because they were arrested yesterday. Preparations are already there. They will appear before court for charges that are preferred for them. Onjoria thoko-ini ino riu maratara hathara ya makiri amu indo iria mendagia ni cia guthuka na ihenya na riu ni moritie kugia na miario ya kunina ndugamano ino. No tutingiruta wira acio matutamonete haha mangirekio muthi no wira tuguthie na mbere naguo. Bara gatagati ka endia aya kuma thoko-ini ya Wakulima ndihana guthira ona thengia wa borithi gukorwo maigite ugitiri kaunti-ini ya Nairobi no marauga meguthie na mbere na bara ino nginya riria muikarĩri gĩtĩ wao egukorwo akirekererio kuria araikirio ngono muthenya wa ira. Ngiribotera Kameme TV kuma mwena wa Nairobi thoko-ini ya Wakulima njitagwo Wainaina wa Kiarie.